Hello guys, welcome back to my YouTube channel. This is Mombi's World TV. Ndagitanya we gukorwo na muthenya mwega ni ukiririo wega. Ona ndikire na undu guku ni kwa Mombi's World TV kuria tugikumenyithagia maria mothe marahanika. Na riu ri before gumenyithite maria magitika ma gukihanika kiroko kia umuthi no ngwihoe mwiroreri wa Mombi's World TV ugituika wa subscribe wa go turn on the notification bell nigetha hindi ciothe ndaki upload ugagituikaga wa kumenyithio. Ni turakwihoya ugituika wa gushare Mombi's World TV kuri arata kuri aria mugikuhaniri nigetha tugituike a gukiongerera fans maingi guku kwa Mombi's World TV na nigigituika wa gukumenyithia maria mothe marakihanika. Na riu muthenya mothe mwiroreri witu ri ni hakigia na ndeto cia gituika cia gutengera guku mitandao-ini muno tondu ni twagituika ni urakimenya mwiroreri ati hau tugikinyite ni ta bururi wa Kenya ni gugite na ndeto cigitumite andu makiage nginya toro na andu magakimaka muno ni gukirigwo kuria tukierekeire na ni kuringana na our religions ile cikiyumiritie gugaikorwo kwina mawitikio maingi muno ni wakiona ati kuri na pastor uyu uragita Makezia uyu uragituika wa gugitrend muno ukiringana na uria andu maragituika agukorwo magitikia ati kwaga kuria ni megugituika agukiona Jesu na andu magituika agukihenio na so far ni urakimenya ati andu ni matuikite agugikua muno na riu kiroko kia umuthi ni okay pastor ugituikite gukorwo na marufu munene muno ugitwo Pastor Ezekiel onake akihunjagirio mwena ucio wa Mombasa na muthenya muthi ni agituika wa gukinyitwo na twakiona ati ona kanitha yake ni agituika ya gukihingo nigetha agituike wa guthi gukiurio ciuria na hihi tugikiigwe uria gugithie tondu kuragirikana ati ni marakinyitanagira na pastor ucio na ati akire behind no ni gukimenya Pastor Ezekiel ni aragituikite wa gugituikaga ati andu ni marakimwitikia muno andu ingi ni marakimurumirira muno no gukirikana hindi ire eriga guka guku Nairobi mwena wa Kasarani Stadium ni gugituikire gukihura andu ingi muno ni gukuimani ati andu ni marakimwitikia muno ni tondu ni aragituikite pastor wa gukihorithia andu kumana na mirigo kuhorithia andu kumane na maundu maria magituraga makuite na bara yake ni arakeneka ru ni hindi kianjitie wega ni arambite gukorwo agituika wa gugithukirio ritwa na riu ni hindi riu twakiona bara yake ati ni gituikite ya guthiathia ni tondu muthenya mothe kanitha wake ni agituika wa kuhingwo na agituika wa gukinyitwo nigetha agithi agicokie ciuria ni tondu kurakirikana ati ni marakinyitanagira na pastor uyu uragituika ni arakiraga andu matikari na andu ingi ni magitete mioyo yao muno ugakora ati handu hamwe ni harathikagwo nginya andu 6 ni ndeto citigite Akenya ingi na ruo runene muno na no ngwihoe mwiroreri kai tutangiruta mundu acoke wirute tu o gucoka kuria warereirwo kuria ui Ngai no tuike wa kwihokaga Ngai we ari o wiki tutige wa gutuika agwitikia maundu maya mareyumiria thaici no thaici ni gwituikite ati o mundu hihi akihana ta akiagambia the easiest thing igagituika ati ni gukihingura kanitha na gugiuka na mawitikio make agagiuka uyu arakiuga
uyu akauga uyu ungi akauga no ngwihoe mwirori tugatuikaga wa kwihoka Ngai ari wiki na Ngai nowe ungikuninira maundu Ngai nowe ungikuninira maundu maria uragerera Ngai nowe ungigucenjeria muturire gutiri mundu wathi ungigucenjeria muturire atakorwo ni kuhuthirwo ni Ngai na tugakiroraga aria marakihuthirwo ni gukorwo andu aingi ni maugite mioyo yao ni gukiringana na mawitikio maria maragiuka na andu aitu magituika a ugitikia metikio ire iragituika ya guka na andu different na hihi ndi mwiroreri we woni waku ni uriku na ndi uyu ukiendithiria Pastor Ezekiel ati no tutikumutwira tukureka tugikwiitikiria aria magithuthuragia maundu magituike a kumuthuthuria na tugituike a kumenya kana hihi ni marangitanagira na pastor uyu but in the meantime no tungwihoe tutuike a ugieterera tutigagituike a gutua matua tutuike a gweterera uria tugukiigua na before tukirikitie no ngwihoe mwirori utuike wa gwi subscribe gushare na ndugakiriganirwo ni gutiga comment yaku nigetha tugakimenyaga mawoni maku ni mariku guku kwa Mombis World TV ni ngatho cia mwanya ni undu waku koragwo kirumanagira na ithi marathi na mbere magisubscribe na gushare gakimwira ni ngatho cia mwanya na ni thengio muno in the meantime let's stay tuned ogithia na mbere na gukumenyithia maria mothe marahanika thengio